Kwa ihinda rĩa mĩaka 5 famĩlĩ ya James Kariuki mũndũrũme ũrĩa ũhingĩrĩtwo njera bũrũri-inĩ wa UAE ĩikarĩte na mwĩhoko atĩ mwana wao nĩ akarekererio na gũcoka kwao mũciĩ. Akĩaria arĩ kwao mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Kangoya kaunti-inĩ ya Kiambu, ithe wa Kariuki nĩwe James Thiong'o nĩaugĩte makoretwo magĩikara na kĩagago kuma rĩrĩa mũrũwe aikirio ngono bũrũri-inĩ wa ũgeni. Tumana igongona rĩa kũhera mwanaka wakwa ũrĩa wanyitĩirwo Dubai. Niĩ nĩ kĩgirĩko ngoragwo nakĩo kĩa mwana wakwa tondũ ona ndikĩũĩ akainũka rĩ. Thiong'o nĩaugĩte mũrũwe atũnganire na mũtino ũyũ rĩrĩa ekinyirie bũrũri-inĩ wa UAE gwetha wĩra mweri-inĩ wa gatano mwaka wa 2020 na gũcemania na raia ũmwe kuma bũrũri-inĩ wa Nigeria ũrĩa wamwĩrithĩirie kũmwandĩka wĩra na gũcoka kũmwĩtia kĩbandĩ gĩake na maratathi mangĩ ma bata marĩa macokire kũhũthĩka ũici-inĩ wa mamirioni ma mbeca nenda-inĩ. Nĩathire na agĩkora handũ harĩa mũndũ wayo harĩa nĩ indo ciake acio nĩ moigire maratathi nĩ mega nĩguo acokire makĩrwo aikare hau nja eterere maratathi macio make matwarwo mani. Rĩrĩa maigire na kũu thĩinĩ macokirie mũrango na agĩikara haha nja mathaa ta mana. Nĩguo acokire kũhingũra mũrango agĩkora gũtirĩ mũndũ wĩkuo ona metha nĩ thengiri iria imakuo. Kũrũmĩrĩra ũũ, Kariuki nĩacokire gũikio ngono tarĩki 13 mweri wa kanana mwaka oro ũcio hamwe na raia ũngĩ kuma bũrũri-inĩ wa Uganda na gũtuĩrĩrwo kĩoho kĩa mwaka ũmwe gũkĩrĩkana nĩ maiyĩte ciringi mirioni 41.6 na macoke mahamũrithio kuma bũrũri-inĩ ũcio. Korona yarĩkia gũthira rĩ nĩguo acokire akĩenda kũinũka na akĩbunga ndege ya gũka mweri wena 2020 nĩguo anyitirwo kũrĩa airport akĩrwo nĩ aigĩte mbeca. Rĩu ko mwana ũyũ nĩ aiyire mbeca githiramuona inyuĩ mũtirakĩona nĩ angĩkĩte maũndũ manene. Kũhana ũguo, raia wa Uganda nĩ acokire kũrekererio ona thengia wake kwĩrĩkana nĩ amũkĩrĩte ciringi mirioni 26,565,311. Kariuki o agĩthiaga na mbere na gũtũmĩkĩra kĩoho gĩake njera, ũici ũngĩ wa nenda-inĩ wa ciringi mirioni 70 nĩ watabanirio ũkĩhũthĩra maratathi ma Kariuki mwaka-inĩ wa 2021, ũndũ ũrĩa mawakiri ake mamũteteire igoti-inĩ makiuga ndangĩahotire gũtabania ũici ũcio kuona arĩ njera ihinda-inĩ rĩu. Ndiahotire kũmũteithia kana kũmũhe ũmbi kana kũmwĩka atĩ eirwo athiĩ agethe andũ acio moneka agĩre voivi imanyita. Nyarĩ mwana ũkĩmwana tondũ takĩkorera makĩrĩ rĩu nĩ andũ macomanĩtie ũguo igũtaka wabici kawara. Rĩu famĩlĩ yake nĩ yũrĩtie thirikari ĩmateithĩrĩrie nĩguo mwana wao arekererio na bodi ya ciringi mirioni 80 ĩgĩthing'ĩrĩria tiwe watabanirie ũici ũyũ. Mbeca icio nĩ mbeca nyingĩ mũno na ingĩtandũ matingĩ mbeca ingiuga nĩ mahe mbeca tondũ kũringana na kĩrathi gitũ ũrĩa tũhana no na macangire ndangĩigana rĩmwe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.